Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale augĩte thirikari nĩ ĩrahũrwo nĩ wongerereku wa mũrimũ wa HIV/AIDS harĩ andũ a thĩ wa mĩaka 24 gũkũ bũrũri-inĩ. Akiuga harĩ bata anyiti itemi mbara-inĩ ya mũrimũ ũcio gwĩkĩrĩra gĩkundi gĩkĩ. Duale arĩtie maya hĩndĩ ya kũrugũria ũheani wa njanjo ya dawa ya Lenacapavir ĩrĩa ĩrarigĩrĩria ũtambia wa virus cia HIV, dawa ĩrĩa mũndũ araheo na njĩra ya gũthecwo. Na rĩu reke tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Wainaina wa Kamukwa arĩ riruta Dagoretti kũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratabanĩrio. Gũtirĩ ũndũ tanganja cindano ĩno ya Lenacapavir injection ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa HIV ĩrĩ gũkinya bũrũri-inĩ na ĩrĩ kũhũrwo cabi nĩ minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale, akiuga ihinda nĩ ikinyu rĩu bũrũri wa Kenya gũkorwo ũkĩgita wega kana kwĩrigĩrĩria na mũrimũ ũyũ wa HIV. No mbere ndaya njĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩigua imwe cia ciugo iria akorwo akĩarĩrĩria thĩinĩ wa kũrugũria kana thĩinĩ wa kũhũra cabi cindano ĩno gũkũ bũrũri-inĩ. Today is not just a launch. But today is a moment of hope for thousands of Kenyan families. And we are introducing Lenacapavir, a new long-acting injection that helps prevent HIV. At a time when long-acting injection that helps prevent HIV, at a time when many of our young people still face the risk of infection, this innovation gives us the renewed strength in our national fight against HIV. Ladies and gentlemen, in this first phase, Lenacapavir will be offered free of charge to eligible individuals at selected public health facilities in priority counties. So no Kenyan should fear hidden costs or unsafe distribution. And we want citizens to report if there will be anybody, any health center, any healthcare worker who will charge them. Mwanya na CS Duale gũkorwo akĩgathĩrĩria cindano ĩno, ndĩrĩ na mũnyaka gũkorwo ngĩnyitanĩra na ũmwe wa arĩa makorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa mũcene mothe. Hino ũkuhĩrĩria haha wanjĩtie na rĩtwa twĩre wĩtagwo atĩa na nĩkĩĩ wona gĩa gũkenia thĩinĩ wa gũkorwo atĩ twĩna njanjo njerũ kana cindano njerũ ya kũrigĩrĩria mũrimũ wa HIV? Kwa marĩtwa njĩtagwo Teresia wa Njikũ wa Kĩmani. Kĩrĩa kĩangenia mũno makĩria nĩ atĩ tũtigũkorwo tũkĩhota kũnyua ĩno ya mbũrũgũtũ ĩmwe o mũthenya tondũ nĩ gũkorwo ĩna thĩna ya pill burden, na ĩno wathecwo ũgĩthecwo another one after 6 months. Koguo after mĩeri 6 nĩ ũkorwo ũgĩthecwo cindano ĩngĩ na ĩgatũrahicĩra maũndũ magakorwo me raithi hanini tondũ tũtigũkorwo na pill burden ĩrĩa ya kũmeria dawa mũthenya. Na ndaigua ndĩ mũkenu mũno tondũ ngoretwo ngĩnyua dawa ici for more than 10 years, miaka 10 mithiru niguo ndajirie kunywa prep no ya kwĩjikinga na marathi maya ma HIV, na rĩu nuona nĩ ndahota ko rahisicĩrwo horo tondũ ndĩrĩkoragwo ngĩthecwo cindano ĩno o after mĩeri ĩngĩ 6, na ndakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ mũtumia wa mbere Kenya gũkorwo ndĩ wa mbere gũthecwo dawa ĩno ya kũgirĩrĩria mũrimũ ya Lenacapavir. Ngatho otoguo wakĩigua thabarĩ ĩrĩ kwanjia na hatirĩ ũndũ tanganja. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũkinyũkia makinya marĩa magĩrĩire mbeũ njĩthĩ makĩũrio makorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkorwo makĩrigĩrĩria kana gũkorwo magĩthema na mũrimũ ũyũ wa HIV. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma thibitarĩ wa Riruta Dagoretti ya rũgongo ĩno nĩ kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Wainaina wa Kamukwa. Thengio Kamukwa nĩ ũndũ wa riboti ĩyo.